ene tugicokereria yaterere mego otukeragia horo ucio riu tau ndagere ko imagine accidents iria ciikwo icoke kore gutire na andu mari thiini wa thibitari mitino ino neke hinda ikemwe ndagitari tondu o yothe tau ndarora haha thaa ici ndona mitino gucianga kwina mwanga wekika kaida gatari haraya ira nĩ mĩingĩ mũno ndona family gũkũ pipeline rĩu mũndũ wa mũgwanja nĩ arakuire nĩ andũ aingĩ mũno mbathi yona ũkĩte gatonya kĩrori tũgĩthondeka strategy rĩ gũtirĩ handũ tũrĩ strategy ĩtagwo knee jerk gũtirĩ handũ tũrĩ na strategy ĩtagwo knee jerk strategy atĩ strategy tondũ nĩ gwekĩka higo ciothe planning na strategy na professor na junior gwĩtĩkania nani rĩ ikoragwo ĩrĩ long term no mwaka tũgĩe na critical thinking a long term solution no tiro kwagĩa bump harĩa ũgĩthiĩ thagana hagekĩrwo I mean kwagĩa accident gwekĩrwo bump ningĩ andũ hagĩa gathiĩ nĩ hanyũka hau ningĩ ndereba nĩ merwo mathiĩ mathome no mwaka tũgĩe na makeheria borithi makarehe NTSA makauta NTSA makarehe borithi we must be clear bũrũri no mwaka ũkorwo rĩ clear na tũthome na mabũrũri marĩa mangĩ makona almost zero koguo nĩ very unfortunate tondũ tũrate mĩo mĩingĩ mũno na cost economy nĩ very high na rĩu ndagĩtarĩ magomete nĩ very sad tondũ ũhanyũkagio thibitarĩ ĩrĩ hakuhĩ koguo tũkwenda kĩndũ comprehensive kinya ona ũrĩa wahanĩka mutino wahanĩka no responsible to kagathe ikwere a framework comprehensive na no agithio nĩ muthuri mũnata wakwa wakuĩte gũza Kenothia Kenothia nĩ aratwĩrorera mutimia ũkũrĩa wĩtagwo Anastasia no akũrĩa mwana wa Narumoro athomereire mũno na harĩ andũ marekire very good initiative gwitũ harĩa opposite gwitũ haitũrĩtwo Isaga Ciũmĩ matogoni mwanake wĩtagwo Gĩciga ka mũthutwo Gĩciga maikora barabara ĩkĩenjwo nyũmba ya mutimia ainamĩte ĩnyitĩirio nĩ irigũ andũ a wendi mwega ona nĩ atigie o kĩndũ nĩ tũramwakĩire kana maramwakĩire nyũmba koguo nĩ ũndũ mwega na tũkĩ appreciate tu kiugo kĩmwe kĩa accident tondũ ta rĩu ũngĩrora anga nithi haha mũgũ andũ makauma Eldoret magoka gũkuĩra haha mũgũ tondũ kĩrori gĩikarĩte barabara ũkaigua you know ngĩino kotu ngoraga ngari irumetie Thika Road kũndũ guothe thaa ici ũrona o mũthenya ndeto icio tondũ rĩu ũhoro wĩgiĩ rĩu ũmemerekia naguo nĩ wagĩtonyire mũno thĩinĩ wa ng'enda tũbatiĩ gwĩka atĩa reke tuge nĩ ũndũ wa rekondi rĩ kuma NTSA ĩratwĩra atĩrĩrĩ andũ 7,189 7,189 nĩ makoretwo marĩ involved na accident by April today April 8 kuma January 2024 na mwaka wa 2023 nĩ tũrateire mĩoyo 4,324 4,324 people dead mwaka ũcio ũrathirire 2023 nĩ ũndũ wa road accidents iroka nĩ ũndũ wa kĩ ũndũ wa mbere barabara ya Mombasa Nairobi Mombasa barabara ya kuma Nairobi to Kisumu Eldoret urorete na border icio ciagirwo gũkorwo cienjwo carriage anywhere in the world there are two ways tondu mundu arorete na kũu na angĩcũnga ndagĩka ĩyo second ĩyo nĩ ekũhota kwĩrekebisha tondu rĩkĩ urorete na kũra gũtirĩ ngari yumĩte na mbere ucio nĩ ũndũ wa mbere barabara iria the main arteries iria ira connect Nairobi na bũrũri nĩ ciagĩkorwo kwĩnjwo carriage ũngĩũrio mũthĩ Thika Road accident nĩ cia minimizerwo kuma Keno gũka Nairobi you'll find very few accidents right nĩ ũndũ wa dual carriage ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ hĩndĩ ya koira the change of weather nĩ ũndũ wa ũrĩa ngari cikarĩte na tũmathĩna tũrĩa twĩnaguo ĩndĩ waigua atĩ mĩhuko nĩ yambĩrĩria gũtarũka ĩtarũkaga na njĩra nyingĩ manifestation yayo nĩ nyingĩ mũno tondu kuri mundu maguru atahotete gucenjia bureki ndahotete gwika service na maundu mangi maingi muno uguo ngari accident ukona ni ciingira gatatu boda ni ciokire in fact accident ya ciekuo gatagate ka ngari na boda riu ni in the last 6 months
ngoretwo na accident igire na boda boda na niko turinga ngirokire rari iroka ingirite uguo raringa nyambo yakwa rari oguo ukarora mundu ucio kuri riu guthiaga ku konyuma speed ndungiathira ngari ira muthuri ndakuona na haha ni service irekirwo nyamu yothe ya black irari thi ni undu wa na ni mutumia uraringire wa boda boda hari akiria kiririshwa aragutha ndiramurora ndiraria mama uko na watoto arajira niko nao na uratengera ugakuwe nigetha matige nao ajira pole pole sana mzee pole ri ni uguo riu boda boda nacio they are akira ni grinder you know meat grinder riu undu uri ungi naguo ukoretwo ni laxity of course ya security particularly the traffic yo laxity yo iho tondu if you don't enforce the law andu ni megwithondekera mawatho mao na mawatho macio ni moraigua mundu ni ara over speed tondu horo uri wothe wari wa micuki the micuki laws cio thari cia tukire floated urona urathie Nissan uthiite barabara highway ugathie ukona Nissan ya ku overtake we warora speedometer yaku ni 110 na Nissan yoke kuhitukite to rugamite irathira speed igana atia na ina andu passengers na ndiagirwo ukiria na matiranegena ona makenete muno tondu megukinya na ihenya mathi kuria meguthiaga riu no haria gwakiragwo Nyeri kana Matuini okay no tukinyite tuna mwihoko koja hindi ino ya mbura na hena handu andu mara guciria haha express akuhe university we ndio niki hareko gucia ni hari na ni gucia nonga service marika na ni very chaotic kugo andu mundu ngihota kugeraga tondu andu maracokera boulevard gathira hau KBC magathiururuka uguo Kijabe gathi gere wa yakiwe riu gaikorwo rauma tana ku either rauma outering Kathika road kana Kimana Forest road no egogere either wa yakiwe kana ugithie na Boreta faracio cia Riverside riu president aririe kanitha-ini Mugatoric former president Uhuru wa Kenyatta aririe mabishofu ndiwe kana ya gwake gatundu maramuragwo eri marakunuragwo no arakiuga ati haha ari hatikoragwo na thina no kwina traitors andu angi professor former president Uhuru no we wareta traitor obviously yo tikiria ucio tiugo kanorathi en why kanitha-ini no tiugo kanorathi uhoro wa haria andu hau no arakiaragiria ona horo ithenya rĩa kwari kanitha-ini no arari uguo why kanitha-ini to no arari kiugia gucokeria araragia uhoro wao bururi uyu ni tukoretwo na miario ya traitor niko rika 1983 kwari na traitor nginya gukugia commission of inquiry on the traitor ukiuga ni Jojo no mbere tu orotete ati ni Jojo commission iyo yaikarite haya riu Uhuru arari uhoro wa Raila Odinga tondu ndagekorwo akiaria uhoro wa Ruto tondu Ruto ni akimuhete ritwa tanga na kuria 2020 kile 2018 na kiagitumira tanga guthondeka tari njuguma na kiagithuhira tanga ta njuguma uguo 2022 Ruto darari arae wa Uhuru so nugo dagi mutaturita tondu hatiri handu marakinyitanite wako ni amobitreire ni tene okay riu arari uhoro wa betrayal the most recent na arari uhoro wa politics cia Azimio na kuria ciumite na kuria irorete riu agakiwoni andu titharu inyuĩ ni mwamenyaga ni itamenya nikio arakiarageria kanitha-ini tondu mawaragerio mbere ya Ngai okay fast forward tondu wariri Odinga aretha gite kia AUC yes reke tukerwo ati ningianga kwena handshake ya hitho riu na akiuzwo muno utone arakiumirire gucokanerie ati niwe waheanaga mbia cia migomo ino yari guku Nairobi ya kuhura thirikari no gwite ta icio cio ndaciguitwo na migunda yake mburi ciake ciakiriagwo muthenya ni undu wake ni ucio ukirwa akigwa na wakioneire igithinjwo na thirikari endaga Azimio iture ihuraga thirikari or putting government on tolls
no rĩu mũthuri ũyũ nake we aretha gĩtĩ hau niho ĩyo nĩyo tũraria atĩrĩrĩ nĩ mwaingĩrire siasa 2022 na mwena ũrĩa mwabangĩte tondũ ithuĩ amwe twatuĩkire victim nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ macio rĩu tũgĩtuĩka victims na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ tondũ hau no mũnene oiga tũthiĩ-rĩ nĩ tũgũthiĩ ho no andũ mũgĩkũyũ no oigaga haha mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka onaga kamũkwa agethithimũkwo rĩu nĩ ũndũ ũcio andũ no methithimũkagwo no andũ makiuga hau nĩ watwĩra ithuĩ hau tũtigũthiĩ handũ harĩkũ atĩ werĩkia ũinũke hau tũtigũthiĩ rĩkia ũinũke rĩu rĩ nake ndakĩhotire gwĩkĩra andũ kĩrĩa kĩratũmire atĩ mũrata wa ira nĩ atuĩka thũ yake ũmũthĩ ndahotire gũikaria mũgĩkũyũ thĩ amwĩre nĩ twathire Limuru cigana ithatũ cagana 1 cagana 2 na cagana 3 no ndaumũkanirie atĩ haha nĩho ekire atwĩrire ti mwega atĩ ndatwĩrire athũkĩire kĩ atũheaga na ngatĩrĩro yes na kũgatĩrĩra na ũhoro wĩ gũkinya hau gagatĩrĩrĩ ũyũ ũrĩ arekire ũũ no ũyũ ndũ concrete nigetha nao andũ mathi mahunjie mũndũ ũcio ndũkamwĩhoke tondũ ekaga ũũ no rĩu mũico-inĩ hatirĩ handũ ona rĩu niĩ ona ndĩ haha ndi ũndũ njũĩ ũrĩa rĩu twekire no nĩ njũĩ o ũrĩa ekire Uhuru nĩ arakarire mũno na akiona ona kaba ũrĩa tũtũire tũrũaga nake gwĩtwo Raila handũ hao haruto rĩu araiga atĩrĩrĩ Ngai ona harĩa ndĩrathiĩte rĩ ndĩraimira rũgĩo-inĩ ndĩrathiĩ mwaki-inĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ atĩ ũgĩkona kĩũra kana mamba yoima rũĩ ĩkwĩra rũĩ ti kwega nĩbatiĩ gwĩtĩkia nĩwagĩrĩirwo gwĩtĩkia tondũ nĩwe ũĩ ũhoro wa kĩ wa rũĩ nĩ atĩ aratwĩra rĩu aroiga atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũyũ rĩ no nake nĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũthomi rĩ na mathomi tũrĩagwo twĩkanua werĩire rĩ nĩ ithuĩ twĩrĩaga nĩkĩo tũtaheagwo mawĩra na njĩra ĩyo nene tondũ nĩ twaragia mũno na tũtiaragia nĩ kũrigwo atĩ nĩ tũraria no tũkire nĩgetha tũheo no rĩu bũrũri naguo ũgathiĩ kũ tũke twaragie tondũ twarĩhĩtwo athomithĩtio twari mbia cia thirikari na nĩ mbia cia thirikari ke tũrĩhe thirĩ wa ciari na warĩa matũthomithirie tũkĩrĩa mathirĩ macio tũkoiga atĩrĩrĩ Uhuru we mwene nĩ oĩ na nĩ mũgĩkũyũ nĩ oĩ ũngĩgakomwo na njege either wĩke kaũndũ ũkome na makonia matatũ wĩkĩrĩte nĩgetha ndũgathecwo tondũ no ũgathecwo tondũ nĩyo nature ya kĩ njege 1992 Jaramogi akĩhotwo magĩikara thĩ na Kibaki na mũndũ gwĩtwo Matiba makiuga tũgũthiĩ ũũ Jaramogi akiuga ũcio na ngingo ndaya nĩwe giraffe agĩthiĩ kwa Moi 1997 Kibaki na Raila makĩnyitana magĩthiũrũrũka mũcemanio wa kĩbĩra we wa rũciũ Kibaki aiguire ũkĩanĩrĩrwo kũrĩa atĩ cooperation yoka na Odinga na mũrũ wa nyina magĩthiĩ kĩ kũrĩa kũngĩ 202 moya thirikari na Kibaki between 2004 ũgĩkinya 2006 Uhuru wa Kenyatta mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga na mũndũ ũgwĩtwo Moi othe marĩ hau makĩhũra Kibaki makĩoya katiba 54 hau no ODM ĩrĩ ciarĩrwo 54% no gatagatĩ-inĩ kau rĩ 2006 to 2007 Uhuru akiona Damascus the road to Damascus kĩmwĩra coka kĩ Damascus moment the Damascus moment ya Uhuru agĩcoka kĩ mũciĩ na akĩmenya ĩtitherũ njege no njege rora rĩu rĩ 2007 agĩkĩona ũrĩa akĩonire 2008 ũgĩthiĩ ũrĩa gwathire 2010 Uhuru athithina gũtirĩ mũndũ ta mũrathimĩte bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa ICC na hĩndĩ ĩno tũroiga ICC nĩ ũragũtwara haya ũthoni wa njege tũgĩthiĩ hau tũrĩ haha rĩu 2018 nĩ atwĩra 2017 ateng'erio athithina oka Bomas of Kenya atwĩrire atĩrĩrĩ
turagirira handshake tuhonokie ki bũrũri. Ndamenyaga ti bũrũri twahonokagia nĩ Raila twahonokagia arĩe mũira mũico wa ki ukinyĩte agĩkĩũraga ũrata wake na Ruto. No ũrata ũcio no ũkorwo ndwarĩ ho, but it was better off tondũ ithuĩ tũgĩthiĩ Rift Valley heritage kwaria na andũ a Ruto hĩndĩ ya Kibaki na ndarĩ secretary wa mĩario andũ arĩa marĩ na ikuru nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga. Tũtiarĩ ũrimũ, ti ũrimũ twakiaga tondũ tũmenyaga European Union standaga on the basis atĩ Ngeretha na Germans nĩ enemies na France nĩ enemies. Naguo bũrũri ũyũ wĩ andũ aigana atatũ, wĩ Mũgĩkũyũ, wĩ Mũjaruo na wĩ Mũkalenjin. Tondũ andũ aya othe matingĩikara thĩ rĩ, you must find a way of talking. Germany na British nĩo very little nĩo mangĩnina, nĩo marũithĩtie bara igĩrĩ, First World War, Second World War. So European Union almost ĩkoretwo on balancing Britain and Germany. Na ithuĩ rĩ Kenya nĩgetha stabilize rĩ, you must stabilize the Rift Valley and the mountain. Ucoke make sure andũ acio angĩ othe nĩ matuĩka included in Mother Kenya. Rĩu Uhuru akĩũhĩga gwĩkĩra agĩciria no ahote gũthondeka alliance ya Gĩthumo na Mount Kenya na bũrũri ũrũgame. Rĩu hao nĩ handũ harĩkũ? Rĩu akenega na ũhoro wa traitor. Rĩu traitor rĩ, traitor rĩ, traitor is the one who is not able to understand the dynamics of his republic. The republic you govern. Let's be frank. Let's not kid. Turi athuri, we men. Uhuru has governed this country for 10 years. We have advised him na tukamweginya briefings. He should know what stabilizes this country. Na nikio JF Kennedy atwiraga the vital center. Where is the vital center in this country? Hari ati gutiri mundu gaita thakame. Where is the vital center? Hado makiuria ati professor niguo tuikiria na muthuriti njoke kuri muthuriti. Hado maruga ati well mwena wa ODM ugere na mbunge makwiraga nĩ maikaraga magĩcinũranaga tondũ maugaga atirĩrĩ tugire tũrĩ athuri tutiekire enough gutigĩrĩra mũrũ wa Odinga nĩ atuĩka president. It was not even possible. No kwa dugatĩrĩ ati so to them it was betrayal. No ati kura iria na makamera atirĩrĩ ona inyuĩ mwena wa kũrĩa waruo Nyanza ona 800,000 votes mutiaumirire atirĩrĩ thimo ici cianyu mucia na gũkũ kwanyu rĩ na inyuĩ mutiarangĩrire waya gũkorwo nake rĩu nake nĩ akinya kũrĩhia kuga atirĩrĩ andũ aya nĩo matumire. No the Mount Kenya the Mount Kenya elite tukiaria kana ũraria mohoro wa Mount Kenya Foundation athuri acio kana arĩa angĩ they played their part to the end. Nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ niĩ ũtũũro-inĩ wakwa wothe kinya ndaciarirwo nĩ maitũ na ngĩkũrĩrwo bũrũri ũyũ niĩ ndarĩ athani ya mirioni ĩmwe no warĩire na ndarĩire nĩgetha Raila one mbeca cia kũrangĩra vote kuga kũrĩa nĩ kuga nĩ watwarire mirioni no ti gũgĩtwara mirioni tondũ ngĩkĩrĩa gũtirĩ rũbaru rwa mbũri rũkinyagia mirioni na gakima ka ngumbato na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩkĩrĩte kahũa gaka no ti ithuĩ tondũ twacitwaraga acio mwanangĩrĩ Mũrang'a rĩ tondũ twarĩ na Sabina rĩ wa Njirũ rĩ na ngĩũrio nĩ agũkwĩra Mũrang'a tũtiarĩ na agents. So maybe he's right or ndio kũrĩa kũngĩ ona korwo mautire mirioni ĩyo mwautire gũtiarĩ na kĩharĩro gĩa kũrangĩra kura gũtiarĩ tondũ this was a betrayal. No kura irangĩragwo nĩ mwene nĩ mbeca twamwethagĩra arangĩre kĩ kura ciake ona ithuĩ wakorwo warũgama MP rĩ ũmũthĩ rĩ hivi kĩrĩa twari ũhoro wa Kang'ata ararangĩra polling station 1,200 about polling station icio polling station ĩmwe rĩ ĩna andũ atatũ na mũndũ ũmwe arĩhagwo ngiri kana ngiri igĩrĩ kũringana na ũtonga wa kura ũigana. Uguo mbeca icio mũndũ aigaga kagĩna wĩ mũthĩni kana wĩ mũtonga no nginya ũgakorwo na mbeca irĩkũ cia kũrangĩra vote na kumĩria vote. Raila ndarĩ na cia kũrangĩra vote na ndarĩ kumĩria mbia icio. Niĩ ndiũĩ tondũ nĩ kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte kwa kaũndũ kamwe nda identify tondũ nĩ ndũraga njethaga kĩrĩa gĩa kũrakaragia ũngĩruta atĩa mirioni arũme macoke marĩ no niĩ ndiũĩ hau tiho tũrĩ tondũ niĩ ndarutĩte ingĩ nyingĩ cia twĩkwo nomination ngĩheo gĩkombe gĩa kahũa harĩa Windsor
ndarora Kagwanja wa kũrĩa indo ici tũrĩra tũragira arume marĩ ti kũmũtwarĩra arume tondũ ũtongoria nĩ wethagwo na ndũgũkoraga mũciĩ ti ũgo atĩ ũgũkunũke ũrakũnjĩra mũndũ akoragwo kwa mũka acha na ũngĩra ũkagwa kwa mũka guo rĩ ndũkarũgame nĩguo twacemania tondũ tũgũcoka maũndũ mangĩ koguo options cia rĩu rĩ tondũ kwendũ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ atĩ Uhuru is an item Uhuru nĩ acokio ona kwĩna andũ maragwetire nginya ngamũrwa nyina kandũ igũtĩra ndeto icio irarĩ ngathĩti-inĩ kĩrĩa headline yes koguo options ciake nĩ kĩ no Uhuru rĩ is it retire na akorwo arĩ statesman well no akorwo hi akienda o gĩtĩ gĩkĩ Raila arenda ke AUC Uhuru rĩ the problem yake nĩyo in most heads of states wathi Argentina kũndũ gwĩtwo Brazil there was that problem wathi kũndũ gwĩtwo Guinea mĩgomo ĩno yothe ũrona nginya Gabon ndĩrokĩra kĩ seeking to govern after you have left office na ĩyo nĩ ĩtagwo self succession nĩ kuga atĩrĩrĩ ona kũndũ gakorwo ikarĩire gĩtĩrĩ ũrĩa gakorwo aikarĩire gĩtĩrĩ mũgakorwo nake na no wĩke ũguo tondũ that's what they are doing in China that is what they are doing in the United States no ũkorwo wĩna kĩama kĩna hinya na gĩconsolidatetwo rĩu ndarĩ na kĩama Uhuru nĩ twamwakagĩra kĩama tũmũrutĩire wĩra na thithino itũ yothe tũtekĩndũ tũtigĩirie gũtirĩ gũtonga ndatongete itarĩ mũciarĩ mũndũ aciaragwo na ciake anyitĩte ũguo wakũnjũra guo ũkĩrĩa wĩna kĩo gĩaku kaĩ mũgĩkũyũ wakũwe ndakwĩra atĩrĩ ndĩritũ twakĩire Uhuru kĩama wathi ũrore nation nĩ nyandĩkĩte ũhoro wa mass party twamwakagĩra kĩama gĩtagwo mass party tũgĩthiĩ China andũ ake magĩtrinwo mũrathe ona manũnũrĩkĩtio manũnũrĩkĩte nĩ ũndũ wa tũmieke tũu tũgĩthondeka Jubilee as a major party na Ruto nĩ atũraga koiga atĩrĩrĩ ona kabanie njere no kĩama gĩkĩ atĩa kĩrũgame mũico-inĩ UDA ĩrorire na kĩ na Jubilee yothe rĩu ndũngĩcoka uge nĩ ũkũhota gwathana if you don't have a political party so if akorwo ndarĩ na kĩama rĩ yes no irrelevant politically no politics is born of political parties gutire kiama so avati gukirĩte kiama tondũ gĩkĩna gĩtiathire ganasa ndona gana kanini ti kiama gĩkiriĩtagwo ena opportunity ya kũgĩa candidate wake angĩkorwo nĩ akagĩa na candidate strong parties in Kenya don't matter anymore it is a presidential candidate you can create tondũ rĩrĩ Kibaki erwo kiama kia DP nĩ kia mũgĩkũyũ rĩ athama okana kithĩ ndathurirwo tondu ari candidate na ari credible candidate Uhuru ambĩrĩirie na TNA right no agĩthurirwo na Jubilee no wĩra ũrĩa wothe warutĩtwo Kibaki rĩ 2007 ndathurirwo na naki yora na ngiro athurirwo na PNU gĩathondekirwo October na December kĩarĩ ballot-inĩ na Kibaki agĩthiĩ agĩthurwo nakĩo ũmũthĩ rĩ ciama icio ciothe kanũ Jomo Kenyatta atonyire na kanũ Moi atonyire na kanũ right Moi athana na kanũ ũmũthĩ rĩ kanũ atonyire na kanũ agĩathana na kĩrĩa atirĩ thĩna icio nĩ interpretation no ndũngĩtonya siasa ũtarĩ na gĩtĩa kĩama kana ũtarĩ kĩama-inĩ ĩwe mwene agĩkorwo ndarenda gĩtĩrĩ interest yake ĩkorwo kĩrĩrĩkũ ĩtũrekorwo ĩtondũ ũngĩrora andũ acio othe wagweta rĩ nĩ tondũ nĩ mendaga power reke ciume nene tondũ no ũkorwo arĩ mũthako tũtoĩ no tũkwendaga atĩrĩ gũtarĩria ũhoro ũyũ wa Twitter nĩgetha ndagĩtarĩ tũkoiga atĩrĩ Raila nĩ kũhotana AUC rĩu rĩ ndũĩ ona mũrungu nĩ ũragaga nyũngũ no ũhoro wa mani rĩu rĩ Africa tũtũire ũguo twathanaga na nyamũ ĩtagwo kĩrĩa silent diplomacy kana quiet diplomacy tutikorana na megaphone kana nĩ mareganĩire na kũrĩa behind the curtain ndũĩ tondũ Africa twakinya haha in the public tugaga ũndũ gũtwaka ona hĩndĩ mũrũĩte twetere candidate arĩa mekũnominĩtwo tũcoke tũkirie thutikagĩo tweterere nginya February mweri wa 2025 tuone Africa ũrĩa mekaga decision Tuna Ndagĩtarĩ Stephen Gachie nĩguo coka twambire gwĩciria
ĩno nĩ university rĩu rĩ ũkũrũgamĩra o hau we nĩguo nani ndĩmũhe nĩ ũndũ wa ũrĩa mũruta wĩra mwega rĩ ndĩmũtĩrie maĩ Ũtũhe maĩ. na no tũkũrora rĩrĩ constituencies 27 ti gũthira irathira tau kwanyu gwatuĩka na mũtio ũkoragwo na constituency Mũkũrũ-inĩ Mũkũrũ-inĩ Ũthaya na Teto kwa Ndeto tondũ ici 27 rĩ iratuĩka kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ ici ibatiĩ kũhunjio kũrĩa gũkinyĩtie ũingĩ wa andũ tondũ tiga tũgĩthire referendum ciehere kuma tonight ici ibatiĩ ta rĩu kwa mbere ta ya kwanyu Mũkũrũ-inĩ ibatiĩ gũka ta Rũirũ tondũ kwĩna andũ koguo kwĩna kĩndũ rĩu ta ithuĩ ithatũ rĩu rĩ andũ aitũ marĩ o gũkũ na ndigua ta mararia wega kwĩna kĩndũ gĩetagwo GMR ĩkinyĩtie kũ mũndũ witũ tandĩka GMR nyamũ ĩno ĩtagwo one man one vote one shilling ĩkũ harĩ ndeto ici he kaũndũ kangĩ tũkũrehe kabitina mũno karĩrĩ national schools CDF ĩheanĩtwo mĩaka igana Prof mwena ndagĩtarĩ it's more than yokire hĩndĩ ya Kibaki ũngĩthiĩ harĩa Mang'ũ kana kuma kũraiha rĩ ona kũraiha ũtanakinya Mang'ũ high school rĩ he gacuku getagwo kũraiha haha mwana ona angĩhĩtũka to nginya oyũ Mang'ũ high school na no rũgiri okĩra na no rũgiri na ndoĩ etwo kũndũ kũngĩ kadũ maheo CDF matakaga macukuru mao inyuĩ to mwĩ professors rĩ ti aingĩ anyu mũngĩona mĩeke gũthoma kana gũthomithia kana gũtuĩka VC thĩinĩ wa public universities thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩigua ĩno nĩyo university twĩna ndagĩtarĩ Stephen Gachie na Professor Peter Kagwanja na nĩ ũndũ wa gũthomera nĩkĩoretwo kĩna Kĩmũrĩ university tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda tarĩ haraya